Uri urari muikarari gito wa kiama kia ODM John Mbadi uma wa mbere kugerekwo kabiro ni kamiti ya bunge igie wamurani umuthi agithing'iririo gutariria wagiriru wake hari kuiyukia giturwa kia Minista wa KIGINA na mihango thirikari-ini ya Kenya Kwanza. I want to tell Kenyans, please don't panic. Let us stop making Kenyans panic. Agihitũkio nĩ kamiti ĩno Mbadi akaiyũkia gĩbarũa kĩritũ gĩa gwetha njĩra cia kũngania kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra bajeti ya bũrũri makĩria thutha wa gũteanĩrio kwa mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. There is no cause of alarm. We have a legal framework which is still obtaining. Yes, the Finance Act of 2023 has been declared unconstitutional, although I don't know whether I'm correct. That has been appealed. If that is correct, that is good. But still, we don't have a lacuna. In fact, Finance Bill is an omnibus amendment bill. We have about 5 or 6 legislations that Finance Bill usually amends. Mbadi uria ni umwe wa bunge mwena wa mung'ethaniro aria mamuritwo kuingira ndudu-ini ya maminista ya mutongoria wa bũrũri William Ruto hari muhari-ini wa mbere guthing'iriria guteanirio kwa watho wa kĩgĩna wa mwaka uyu bunge-ini ya bũrũri undu uria mung'etheire hindi ya gĩikaro gĩkĩ akiranira kuhonokia mamwe ma mendekithia mega maria mari watho-ini ucio wa kĩgĩna kuhitukira bunge ya bũrũri. This house should help me bring these legislations directly touching on these specific statutes. We don't have to have a finance bill, but I'll seek the guidance and advice from the Attorney General. But I believe the good provisions which have been lost by this bill, which are not contentious, and there are many, which can still help this country grow the economy, we can bring them as specific amendments to those acts with proper public, to the Mother Act, with proper public participation. Iguru ria Mbadi ahinyiriire ati mutugo wa kuongerera magoti tiguo kihonia kana njira ya kung'ethanira na unyihu wa kĩgĩna uria ugumeire thirikari na handu-ini hoguo akiranira gũtabaniria mogarũrũku rũhonge rwa ũngania wa magoti bũrũri-inĩ KRA nĩguo kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũngania wa kĩgĩna. One of my first tasks will be to make sure that I have a sitting with KRA to look at how we can reform that institution. Because there was a time in this country, not long ago, when we were collecting 18% of our GDP as taxes. Today it is 14%. If we could just increase from 14% to 18% of GDP, you will be adding about 600 billion to our revenue base. Kiuria kigie njira cia kuriha mathire maria bũrũri ukoretwo ukiriha nĩkĩo gĩkĩmũgũmĩire hindi ya gĩikaro gĩkĩ gĩa gũthũrimwo gwake kuria eranĩire kwambĩrĩria mũbango wa gũcabithagia rekondi ya mathire mothe ma bũrũri o mwaka harĩ itemi-inĩ rĩa gũcokia mwĩhoko wa Kenya kũrĩ thirikari ũndũ ũmwe na gũthingatithia ũigĩrĩrĩki harĩ ũrĩhi wa mathire. One of the things that I think we need to do is to make a debt register a statutory document, which should be published every year, like we publish all the other documents. Kenyans should know. It is not the government which owes the money. It is not the treasury. It is the people of Kenya, the taxpayers, who owe these people money. You cannot owe someone money without knowing how much you owe. So I want to put it that debt accountability is important. Iguru ria maya Mbadi ni eranĩire gũtigĩrĩra nĩ agathĩka mĩtambo ya kĩrĩu harĩ kũng'ethanĩra na ũitangi ũhũthĩri mũũru ũndũ ũmwe na ungumania wa kĩgĩna kĩa mĩingĩ mĩnĩcĩrĩ-inĩ na honge-inĩ itiganĩte cia thirikari harĩ itemi-inĩ rĩa gũthingatithia waragania na ũigĩrĩrĩki harĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ thirikari-inĩ. We must make sure that from budgeting all the way to payment and even use of goods, it is seamlessly integrated. We must do that, Mr. Speaker. And they have pushed that to January. They have been pushing that automation. Every time they push it, the time comes, they push it. If procurement is pushed, another date is given. So there must be a stop to that. And that stop, hopefully, will be under my leadership. Shegi utonga wake Mbadi erire kamiti ĩno wa mũigana wa shilingi milioni 380. Girivotera Kameme TV, Jitagomora, Wagunya. We'll give you 5 minutes and